Arũmĩrĩri a ahũranĩri a iturwa ngũrani ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja nĩ magomanĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kwarĩra ũrĩa megũtabania kambĩini ciao ũndũ ũmwe na kuha mũingĩ gũkaneyumĩria hĩndĩ ya ũikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Arũmĩrĩri acio nĩ maiguithanĩirie gwĩka kambĩini cia hamwe iria mabangĩte gũthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Wona rutuoka andũ a Murang'a maikara meki atia no ndo yamenyo na baboka ari andũ a Murang'a meki atia tondu he koigwo o ariuga no ri ariuga ri ni kahuindiga uteithia muthenya wa rucio koguo ni nguria andu aitu wa mbere tuige thayo wa keri turure mbere tumenye ni ha tungikorwo maundu maitu mega muthenya wa rucio. Niĩ ndakwo na nganja ngoro-inĩ yakwa na muthenya ona ũmwe na ndahithĩrĩra ngoro yakwa ũrĩa ĩciragia maũndũ-inĩ macio. Nĩ njũĩ wega atĩ tũrathura Raila arĩ president witũ. Turenda kaunti ya Murang'a tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na itugĩ citũ ciothe rute wĩra hamwe utigirira twagĩa na ũhotani wa timu itũ ya Jubilee at the county level na arĩa me thĩinĩ wa constituencies na muno makĩria gũtigirira atĩ twanyitanĩra tũgĩe na ũhotani wa Azimio. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa seneta na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Kembi Gĩtũra nĩ ugĩte itanya rĩao inene nĩ gwetha ũhotani wa thirikari ya Azimio gũkũ agĩtũgĩria ũruti wĩra wa mũnini wa Raila Odinga Martha Karua. Na haũ mũnene mũno watwĩkire na andũ a Murang'a andũ a gũkũ gĩtaro gĩkĩ nĩ tũkwenda tũririkane ũhoro ũcio mũno. Ratũnengeria mũtumia tũĩ mũno na ndĩramũrie Martha tondũ ndĩmũĩ mũno. Martha to mũtumia nĩ mũtumia nĩ ũhoro wa ma no Martha nĩ njamba nene mũno ya bũrũri ũyũ. Arĩa tũmũĩ nĩ tũĩ ũguo na nĩ tũmwendete mũno. Rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tũrekirwo nĩ principal witũ Raila Omolo Odinga. Sasa tuenda door to door, wala watafunga mlango, tutapitia kwa dirisha na sisi tunakuja kwa unyenyekevu ili tuhakikishe kwamba tarehe 9 mwezi wa 8. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia wa Murang'a Sabina Chege nĩ atangathĩte kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Murang'a na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Jamlek Kamau. Na tima guka Kembi wa Gĩtũra na timu ya Waithĩra wa Mũithĩrania itĩ icio ithatũ governor, senator, women rep thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a twĩna cio. Jubilee pamoja. Gavana wetu ni nani? Mũingĩ naguo nĩ ũrĩtio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana Jamlek Kamau ũikare na ũgĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra mbara kana ngahĩha.